Akiaria kanitha-inĩ wa Gathoarĩki wa Maragat hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa Eunice na Benedict Kemboi, mũmbunge wa Baringo ya rũgongo Joseph Makilap augĩte aciari aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu mararingithania mũigana wa rũracio na gĩthomo kĩa mwana wao, nĩ ũndũ ũcio magetia rũracio rwa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anake aingĩ mage kũhikania. Bei ya vitu ya kufunga harusi isiwahi kuongezwa kwa Kenya hii. Mtu ambaye anafunga ndoa yake, it should be as cheap as possible to ensure many as possible hustlers will have an opportunity to get married because it is cheap. Makilap orĩtie kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin kũgĩa na mũigana wa rũracio rũrĩa rwagĩrĩire nĩguo kũnina ciĩko cia ũici wa mahiũ, amu ũingĩ wa mahiũ marĩa metagio hĩndĩ ya rũracio nĩ wakĩrĩirie ũtahi wa mahiũ mũhaka-inĩ wa Baringo ya rũgongo na ya mũhuro. Cattle issue is because of high cost of dowry. People are raiding us to get cattle to go and pay dowry. So let's make it cheap so that we also reduce the number of cattle rustlers that come and chase our cows around. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Baringo ya mũhuro Charles Kamoren. We do agree with Council of Elders of Kalenjin and the other Council of Elders all across that they should come up with a standard one, at least according to each and every culture, what was there before. Because we know what was there before. It was around some little amount and maybe with some few cows, not more than 4. And you keep out what you have at the moment. You can keep 1 or 2, the rest you will keep later on. Oho atongoria aya augĩte nĩ mekũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kweheria marĩhi ma marũa ma ihiko nĩguo kũgitĩra ihoto cia arĩa marĩ na wendi wa kwambĩrĩria family. It must be zero rated to ensure we encourage many people to become Kenyans and we encourage many people to actually register and get marriage certificate without raising the bride. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdulhakim Gachago.